Waririe Ngai we niwe ũĩ ũrĩa ũrenda gwĩkire. We mwarĩrie. Ũmwĩre nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa wiki ĩyo yothe ararĩ hamwe nawe. We take it for granted. Gũkorwo wĩ muoyo na gũkorwo wĩna hinya na maũndũ mothe maku magĩthiĩ wega nĩ Ngai. Tiga e hamwe nawe, thũ ciaku cingĩakũninire tene, no nĩ ũndũ wa wega wake na hinya wake na tha ciake nĩkĩo ũrũgamĩte haha, tondũ kũrĩ angĩ matarũgamĩte. Ĩre Ngai nĩ thengio. Tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragĩria ũkanjĩraga atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragĩria ũkanjĩraga atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri. Waũnirie ngoro yakwa na mbũri njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage, tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte
Mwathani, thank you Jehova Ngai. Nĩ wa gũtũhinya. Gũtirĩ ũngĩ tiga we Mwathani. Nĩtwenyihia harĩ we Jehova Ngai tũkũhoya Mwathani Ngai ũtũcenjie. Tiga nĩ we Ngai tũtingĩrĩ haha. Nĩtũhatũrĩte mbara nyingĩ Jehova Ngai. Ningĩ ũgatuonia twĩ toro Jehova Ngai, but tũgakorwo twĩ ignorant. Ugatuonia tukiatakwo the enemy in the dream, tukaassume just a nightmare. No uratuonia what is kura happen surrounding us. Niguo tuhote kuhoya, niguo tuhote gukira. Ugaturinga ringo tuko, ti niguo tuthie bathroom, but ni uratwira tukia tuhoye. Bara nene but still tukaigino. No Ngai gakorwo na tha nyingĩ Jehova Ngai ũgatũhotora ciothe igũrũ ya maũndũ macio mothe Ngai ũgatwĩra mothe mahapenaga kwa wega kwa arĩa makwĩhokete. Tũkũhoya Jehova Ngai wanjania na ithuĩ Jehova Ngai, no tũhe hinya wa gũgũseek na gũkwenda Mwathani Ngai. Tũkĩanjia haha Mwathani Ngai, reke twanjie na hinya waku, tũtikanjia na ũmũndũ witũ na professional witũ Jehova Ngai. Holy Spirit ũkotũgaitha. Twakuhoya Jehova Ngai uharũrũke Mwathani Ngai, let your presence be felt thĩinĩ witũ Mwathani Ngai. Twakwambaria na twagũtĩĩa arĩa matokĩte Mwathani Ngai, mahe hinya no mahiũhie nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia, amen. Amen, amen, amen. Mwathani agocwo. Amen, amen. Ndamũnyita ũgeni rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire nĩ tondũ Ngai hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Tũgĩthiĩ kũmũgoca, ũigue nĩ ũkũmũgoca nĩ tondũ nĩ Ngai wĩ hinya, nĩ Ngai ũkũĩkĩte maũndũ manene, ona gũkorwo wĩho mũthenya wa ũmũthĩ, kĩu nĩ kĩa magegania. Karibisha ũrĩa mwĩ nake ũmwĩre nĩ hĩndĩ njega ya kũgoca Ngai. Hallelujah. Amen, amen, amen. Nimeangaziwa, nimeangaziwa, nimeangaziwa na jua la neema. Oh, nimeangaziwa, nimeangaziwa, nimeangaziwa na jua la neema. Oh, nimeangaziwa, nimeangaziwa, nimeangaziwa na jua la neema. Oh, nimeangaziwa,
we
mutheru Ngai, we mutheru, we mutheru Ngai, we mutheru, we mutheru Ngai, we mutheru, we mutheru Ngai, we mutheru, ni uhotaga Ngai, ni uhotaga we, ni uhotaga Ngai, ni uhotaga we, ni uhotaga Ngai, ni uhotaga Ngai, ni uhotaga, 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 ni uhotaga Ngai, ni uhotaga. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda warĩrie Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai ũhotaga, nĩ Ngai kĩhoti wa mothe. Ndĩrenda ũmũhoe igũrũ rĩa bũrũri wa Kenya rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ tũrĩ na Ngai ũhotaga. Gũtiramakania ũrĩa kũroneka kũhana, gũtiramakania ndume ĩrĩa ĩroneka ĩ Kenya, no nĩ kũrĩ na Ngai ũhotaga. Ngai ũngĩũka na ũtheri wake na ndume ĩrĩa ĩkuo yehere. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩria Ngai, mwarĩrie igũrũ rĩa bũrũri wa Kenya, mwarĩrie igũrũ rĩa bũrũri wa Amerika, mwarĩrie igũrũ rĩa thĩ ĩno yothe nĩ tondũ nĩ ĩrabatara Ngai. Ngai nowe icokio rĩa maũndũ mothe. Ngai nĩwe icokio rĩa bũrũri wa Kenya. Ngai nĩwe icokio rĩa bũrũri wa Amerika. Ngai nĩwe na icokio rĩa Isiraeli nĩ tondũ nĩtirĩ ũndũ ũmũremaga. Baba, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũragũtĩĩa, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũrakwambararia, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũragũtũgĩria nĩ tondũ nĩ tũmenyete we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania, wĩ Ngai ũhotaga mothe Jehova. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai twambararia bũrũri wa Kenya moko-inĩ maku Jehova, tũkĩmenya bũrũri ũcio nĩ ũĩ Ngai, bũrũri ũcio nĩ bũrũri waku kĩũmbe, wanaria maũndũ manene igũrũ rĩa bũrũri wa Kenya. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twagũthaitha ũkaiguĩrĩra bũrũri wa Kenya tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ũkaweheria ndume ĩrĩa ĩkuo, ũkaweheria ndume ĩrĩa ĩkuo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũrakũrema Jehova. Tũthĩrĩria kwĩna ngoro nyingĩ iracaya, kwĩna ngoro nyingĩ cinamĩte Jehova, ngoro nyingĩ nĩ itete kĩĩrĩgĩrĩro nĩ kuona maũndũ ũrĩa maritũhire, no nĩ atĩrĩrĩ Jehova, we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro Ngai, we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro Jehova, we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro Ngai. Ũkawĩinamũra ngoro yo Jehova ĩgakinyĩte mũico, ĩrona ta gũtarĩ na njĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai twagũthaitha nĩ tondũ wa bũrũri wa Kenya, twagũthaitha nĩ tondũ wa thirikari Mwathani, ũka nĩgetha ũke wĩke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twaria thakame yaku ĩrĩa ĩna hinya, thakame ĩrĩa yaragia maũndũ mega, reke yarie maũndũ mega rũcinĩ rwa ũmũthĩ igũrũ rĩa bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona bũrũri wa Amerika Jehova tũneanĩte moko-inĩ maku Ngai, wĩ gĩthurano kĩerekeire mweri ũyũ ũngĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhokete Jehova, ithuĩ nĩwe tũcũthĩrĩirie Mwathani atĩ we nĩwe ũkũheana mũthamaki ũrĩa umĩte kwenda-inĩ gwaku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩ ĩno yothe Ngai nĩ ĩrakũbatara, tũthĩrĩria Isiraeli nĩ marakũbatara, Ukraine nĩ marakũbatara Jehova, ũkawĩke ũndũ Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkĩhũrwo na kanitha waku Jehova, kanitha kũrĩa ũkomete Ngai, kanitha kũrĩa wagĩte kũrũgama na ũma, kanitha kũrĩa wagĩte kũrũgama na kwĩhokeka. Nĩ twahera rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Reke kanitha waku ũtuĩke tawa, reke kanitha ũtuĩke cumbĩ wĩna mũcamo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jehova, nĩ tondũ we wĩ kĩhoti wa mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũnenehia
nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku Jehova, wĩ mwĩhokeku Ngai. Hallelujah. You are so faithful, God. Gũtirĩ ũndũ ũrĩ wa kũrema Mwathani. Tũrakwĩhoka Jehova, nĩ ũrarehe maũndũ merũ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Thank you, Jesus. Bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe, rĩĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete, nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu, arĩa matonyera ho Jehova kamahitha. Jehova nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩĩtwa rĩaku rĩtikarage ikuhĩ. Ĩni Jehova nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩĩtwa rĩaku rĩtikarage ikuhĩ. Gĩthiaga na bara mĩtino ĩgekĩka, niĩ ngathiĩ na ngainũka, nĩndoiga nĩ wega, ti kũmenya kwĩgita kana kwĩrutanĩria, na nĩ rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩtikaraga ikuhĩ, na nĩkĩo nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩĩtwa rĩaku rĩtikarage ikuhĩ. Ĩni Jehova nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩĩtwa rĩaku rĩtikarage ikuhĩ. Gwakinya nĩ mĩrimũ Baba wanagitĩra, rĩrĩa yamũmĩtũka ĩcerangaga ũtukũ, yate nditũũraga thĩ, o kũrĩa kũrwaragwo, na nĩ rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩtikaraga ikuhĩ, na nĩkĩo Jehova nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩĩtwa rĩaku rĩtikarage ikuhĩ. Jehova, Jehova nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩĩtwa rĩaku rĩtikarage ikuhĩ. Rĩrĩa kũrĩa ngahona na ngona gĩa kwĩhumba, na kũrĩ marareire na kĩmagathiĩ njaga, tigũthũkũma mũno kana kĩo kĩnene, na nĩ rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩtikaraga ikuhĩ, na nĩkĩo Jehova nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩĩtwa rĩaku rĩtikarage ikuhĩ, na nĩkĩo Jehova nĩ wega, nĩ
Ndĩrenda wone Ngai mũnene. Ngai ũkoretwo hamwe nawe kuma Januari. Ngai ũkoretwo hamwe nawe kinya mũthenya wa ũmũthĩ. Ti hinya waku ona ti kĩo gĩaku. Ti kwĩmenyerera ũkoretwo ũkĩmenyerera. No nĩ Ngai tu gũtũma rĩtwa rĩaku rĩake rĩkorwo hamwe nawe. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ mwĩre nĩ wega. Cokerie ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe nawe. Baba nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ twakwĩra nĩ wega Ngai. Twagũtĩĩa rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Jehova. Tũkĩmenya nĩwe ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩwe ũkoretwo wĩ mwena witũ Ngai. Tiga ũkoretwo hamwe na ithuĩ nĩ tũngĩhotekete Jehova. Thengio nĩ mbara nyingĩ ũtũrũĩrĩire Mwathani. Thengio nĩ marima ũtũthikĩirio na mangĩ tũtekũmenya Ngai. Thengio nĩ gũkũreka rĩtwa rĩaku rĩtũikare ikuhĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ twagũtĩĩa. Nĩ twakũnenehia. Ona tũgĩthiĩ na mbere Mwathani. Nĩwe twĩhokete na tũgakwĩrĩgĩrĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya ona twacokia ngatho. Hallelujah. Amen, amen, amen. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. Ndĩrenda ũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ. Amen. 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 No tuikare thĩ. Bwana asifiwe. Ngai twakumio mũno. Mwathani agocwo. Ndakena kũmuona na nĩ honokete na nĩ nyendete Jesũ nĩ tondũ wa kũnjĩta na kũnjĩrĩra muoyo. Amen. Kahinda gaka kũheana ka maũira mũndũ ũkorwo arĩ na ũira ũrĩa Ngai amwĩkĩire kana ũngĩenda ku-encourage andũ a Ngai. This is your chance to do so. So karibu sana mũndũ ũkorwo na ũira kana ena kaũndũ angĩenda ku-encourage andũ a Ngai. Ke tũhũrĩre wakĩarie rũhĩ. Karibu sana. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Niĩ ndiagĩkena nĩ gũkuona. Nĩ ngũririkanaga mũno. Na ũrute wĩra wa Ngai tondũ nĩ mũingĩ atanacoka. Tondũ aratwĩra gũka. Mũranjigua. Aratwĩra gũka ona ihenya. So you have all the right ũrute wĩra ũcio. Ti andũ aingĩ mahotaga kũheana kiugo gĩkaigua ũguo. Na ti andũ aingĩ maragia ũndũ wa ma. Nĩ mekagĩra tũndũ makagemereria. I have seen this. Na gũkũra nĩ kwega. Mwathani agocwo. Ndatigaria November na December. Nifikisha 89 years. Koguo ngiuga nĩ ndete cumbĩ. Ngiuga ndĩ freedom fighter. Ngĩaria kaũndũ njaragia ũrĩa nyonete na ngakorwo ndigathuthurĩtie. Mwathani agocwo. Ndikwenda kuuga nĩ gwĩtĩĩa kana nĩ kwĩyenda nĩ gũkinyia mĩaka ĩyo. No nĩ tondũ nĩ Ngai wendete. Mĩaka ĩyo ĩkĩ atĩa? Ĩkinye. Rĩu rĩ. Thikũ ici niĩ ndirahota kũruta ũira because I'm confused. Niĩ ma ndĩ mũtukanĩre pastor. Rĩu rĩ. Gwitũ Kenya kwĩna thĩna. Kũngĩkorwo mbunge nĩ kũgĩa inegene na nĩkuo tugaga tũrĩ ahoi Ngai.
kona kiuru kiingi gia gukararania ithe mutirona undu ucio ni murito muno maitho-ini ma mundu no maitho-ini ma Ngai anaona ngenyihia tu o hanini ni undu wa mathaa ri ciana cia Israeli ikiringa iria itune ri ni manegenirie Musa muno. And I think niguo riu gwitu kuhana makimunegenia nginya agikira eterere uria Ngai egwika. But Ngai erire Musa eterera era andu aya makirĩrĩrie nimekuona hinya wa Ngai na ni horo wa matondu aria mandikire kĩrĩkanĩro matihĩtĩtie na makao ni mahĩtĩtie ri no hanini tu. Rĩu ri ciana nĩ ciahingũrĩirwo na ikĩkĩra mũrĩmo ũrĩa na ciothe ciao igĩũka imakinyĩrĩte. Ole wao hawakujua othe mekuninĩrwo ha mekuninĩrwo hau. Rĩu rĩ tũtingĩkĩenda gwitũ gũtuĩke andũ aitũ nĩ megũkĩninwo ĩ tondũ ũũgĩ wao na ũrimũ wao rĩ nĩguo ũcio. Na niĩ njuga tũmahoere mũno na hii ni sawa. Rekei tũhoere bũrũri witũ, tũhoere ciana citũ na tũhoere arĩa magoka tondũ guka witũ makĩhoya gwitũ gũtirĩ kwahoywo mũhianano. Njuge rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ gũtirĩ kwahoywo mũhianano. No mũthenya ũrĩa kũratwarirwo mbeca cia ngĩ Uhuru agĩcirega. Ũyũ wĩkuo karĩ aretĩkĩra. Nĩ mũrona kĩagago. Nĩ muona kĩagago. Tondũ ũyũ wĩkuo kanĩ araciĩtĩkĩrire na aretĩkĩria andũ acio maretwo ngĩ. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ. Rĩu kĩonei. Aya maririkanei. Mũkĩririkana bũrũri ũcio ona gũkũ mũririkane. Kwĩna election na mahinda ta maya nĩ maritũ mũno. Bũrũri ũyũ tũrĩ na bũrũri witũ. Koguo rĩ tũkire ki twĩre Ngai eke kwenda gwake. Ũndũ ũrĩa ũngĩ kwĩna andũ me Lebanon Kenyans 7,000 na andũ arĩa magĩrĩtwo nĩ 500. 6,500 wanasumbuka Lebanon na mena kĩrĩro mũno tondũ rĩu matiramenya ũrĩa mekuma na mabũrũri marĩa mangĩ nĩ magĩrĩte andũ ao already. Rĩu gwitũ rĩ matirĩ maragĩrwo. Andũ acio mathiĩte o gũcaria o ta ũrĩa ithuĩ tũkĩte gũkũ US nĩgetha tũteithĩke na tũteithie andũ aitũ. Mũmaririkane. Kau kangĩ rũcinĩ wokĩra rĩ tondũ nĩ wakomana nĩ wokĩra rĩ nĩ wambĩrĩria mũthenya waku. Ukiamka asubuhi na Mũgĩkũyũ oigaga wahota gũkĩra na ume ũthiĩ mũgũnda kana ũthiĩ kũrĩa kũngĩ kana ũgeke ũrĩa ũngĩ wakinya harĩa njokinye ikoro rĩa irigũ. Ti ikoro rĩa irigũ rĩthĩ irigũ rĩru ũkinye ũtirũke ũgwe ũhagũke honge. Nĩmaigua nĩ rũcinĩ. Koguo rĩ mwokĩra rũcinĩ eragai Ngai tu amũteithie kũrĩa guothe mũgũthiĩ mũtinde na thayũ na Ngai amũmenyerere. Ngĩrĩkia enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete
we mwene na tutigũthiĩ mũno tũtonete bũrũri witũ ũrĩa ũgũikara. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mwathani agocwo nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani. Arĩa matanjũĩ njĩtagwo Mary Njoki wa Ngũgĩ, na Ngai nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Mwathani agocwo. Harĩ karũgano kanini ingĩenda gũkũhe. Ngwĩre atĩrĩrĩ, we nĩwe wĩyũĩ, nĩ ũĩ ngoro yaku, na mũthenya ũrĩa wahonokire nĩ ũĩ kĩrĩa Mwathani agwĩtĩire na nĩkĩ akwĩrĩire. Ndĩrenda kuga atĩa? Sometimes ago 2014 mũthuri wakwa nĩ ajoinire military, na rĩrĩa ajoinire military, we nĩwe ũĩ kĩrĩa onete thĩinĩ wa jeshi na ũrĩa aiguire nĩgetha aingĩre thĩinĩ wa jeshi. Na nginyagia thaa ici tondũ nĩ akiumire 2022 nĩ aninire contract. Hingo ciothe ndainũka ndathiĩ rĩrĩa mũciĩ akoragwo mara ararora Kuwait, mara ararora Israel. Koguo hingo ciothe rĩ, tarĩu ona thaa ici ndĩrainũka ndĩreciria ũrerorera Kenya, njĩra aca ndĩrerorera Israel na Kuwait na kũu kũngĩ ũrĩa mareka. Mwathani agocwo. Koguo rĩ, ndamũrora na ndamũthima rĩ, meciria make mothe makoragwo arĩ o thĩinĩ wa jeshi no matter what. Koguo rĩ, mũthenya ũrĩa haro ya Kuwait na Russia yambĩrĩirie rĩ, let me tell you, mũthuri wakwa okire akĩnjĩra ona niĩ ndĩrenda gũthiĩ Kuwait. Ngĩmũria gwĩka atĩa, we wĩ wa Amerika, wĩ jeshi ya Amerika, akĩnjĩra ndĩrenda gũthiĩ kũrũa. Koguo rĩ, kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake rĩ nĩkĩ? Nĩ mũthigari na arathiĩ kũrũĩra Mwathani agocwo. Koguo rĩ, mahinda mothe ndaa ciothe akoragwo arĩ o hau. Wamũkora hau TV-inĩ ndarĩ kĩndũ kĩngĩ arerorera ũrĩa haro irathiĩ na nĩha agĩka atĩ. Na twaikara akanjĩra kana ona kaũndũ kanini kaumĩra kauga, Mary tarĩu no gũkũ kwĩna storm na National Guard no meke atĩa? No merwo mathiĩ. Koguo we araigua arĩ o Mwathani agocwo. Ndĩrenda gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ thĩ yothe ihinda rĩrĩ, no ũrĩkie kũmenya na ũtue itua we nĩwe ũ thĩinĩ wa ũthamaki. Mwathani agocwo. Ngai amũrathime na amwende. Amen. Karibu. Mũrĩega rĩngĩ. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Kamau na Jesu nĩ mwathani. No karwĩmbo kanini ngwenda kũhutia ga chorus tu. Enagwo ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na muweza, ni wewe. Ikaraga kĩndirikanagia atĩ hena ũndũ Ngai aratwĩra atĩ in spite ya maũndũ marĩa mothe marahapeni, thikũ ici mawega maroneka tarĩ ũru ũgĩka wega, na ũru ũroneka nĩguo we atĩ andũ a Ngai arĩa mekuo ikarai mũrũgamĩte na mwĩhandĩte, tondũ Ngai nĩ aroka na hĩndĩ ĩrĩa gũka ekũnina, akĩnina andũ arĩa mekuo, akĩnina maũru, ũkorwo ũkĩmenya mwena ũrĩa ũkĩte atĩa ũrũgamĩte, na akĩriũkania akĩka mawega ũgũkorwo ũrĩ o hau na nĩ ũkwĩone. Ngai amũrathime mũno. Harĩ na ũngĩ. Karibu. Mũrĩega. Mwathani agocwo. Nĩ ahonoketie rũcinĩ rũrũ, ndĩraigua kũmũkenera na kũmũgoca, na nĩ ahete kĩĩrĩgĩrĩro kĩa igũrũ. Ihinda rĩrĩ rĩa rũcinĩ rũu nĩ ngatho ndĩracokeria Ngai maũndũ mega ndĩrathiĩ ngĩonaga.
ndarĩ thibitarĩ UAB ta thikũ 4 na Ngai witũ akĩhotanĩra. Tũrĩ o hau he mũirĩtu ndabairĩire 2016 nĩarokire. Rĩu Mwathani ndĩramũgoca na ngamwĩra nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ mega arathiĩ akĩnjĩkagĩra. Ngai tũtũre hau he Mwathani, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tiga gũtũrĩra Ngai. Amen. Bwana asifiwe. Hamarĩtwo nĩ Jacinta Ngugi na ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. He mũini wainire rwĩmbo njigua rũkiumĩrĩria ngoro yakwa na nĩ ngũina gĩbungo kĩmwe na chorus. Ngai ũtũire agunagu ndwagaga hinya kana ũkahotwo. Mũrurumo wa mĩhũmũ yaku tũmaga maĩ meyũmbe hũba. Icoka nacio na njara ciaku, icoka nacio na njara ciaku nĩ cia kũganwo na hinya wacio. Nĩ ngũgũtĩĩa ngũinamĩrĩre na ngũthathaiye niĩ ndĩnyihĩtie. Njuge atĩ kiugo gĩaku kĩhinya kĩambararĩtio igũrũ wa rĩtwa. Ũrokĩgocwo ũroneneha ndũngĩiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ. Nyĩmbo cianainwo ng'ano ikaganwo, iheo ciĩgoro igatuganwo. Na ndirĩ ndona rwĩmbo rwĩ cama rũkĩrĩte rũrũ wanjĩkĩrire. Mũrũguo agĩkua atuĩke igongona na muoyo wa tene ngĩtugwo naguo. Nĩ ngũgũtĩĩa ngũinamĩrĩre na ngũthathaiye niĩ ndĩnyihĩtie. Njuge atĩ kiugo gĩaku kĩhinya kĩambararĩtio igũrũ wa rĩtwa. Ũrokĩgocwo ũroneneha ndũngĩiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ. Nduma na mehia itirĩ wũikaro thĩinĩ waku gũthera nĩwe. Ndũrĩ mĩhaka nduma-inĩ na ũtheri, mũcokia nyamũ mĩmo-inĩ ciacio. Nĩ worohetie ngoro ĩno yakwa, nĩ ngũkũraha ndũrĩrĩ-inĩ ciothe. Nĩ ngũgũtĩĩa ngũinamĩrĩre na ngũthathaiye niĩ ndĩnyihĩtie. Njuge atĩ kiugo gĩaku kĩhinya kĩambararĩtio igũrũ rĩa rĩtwa. Ũrokĩgocwo ũroneneha ndũngĩiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ. Ngũkinya hau, Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Ngai witũ agocwo mũno. Thengio nĩ mawĩra macio na gũtungatĩra Ngai na nyĩmbo na encourage andũ a Ngai. Ngai twathiĩ na mbere na kũmũrathima. Nĩ tũkũruta mĩhothi na icunjĩ cia 10 na magetha, arĩa marĩ na magetha. That will be the first fruit. Nĩgetha tũgoce Ngai na indo iria tũhete. Nĩ tondũ nĩguo atwĩrĩte atĩ tũtikanoke mbere ya Ngai moko matheri. Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũheani wa andũ aku
na ũtugi waku. We nĩwe ũtũmĩte tũkorwo tũrĩ na hinya wa kũgĩa na ũtonga, na nĩkĩo nĩtwakũrehera mĩhothi ya kwĩyendera ona icunjĩ citũ cia 10 ũciamũkĩre arĩ magongona mũtararĩko mwega mbere yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tweka ũũ. Amen, amen, amen. No tũrehe mĩhothi na our tithe before the Almighty God. Amen, amen. Gaitwa kumio. Muthenya ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa gũkuhĩrĩria Jehovah, drawing near to the Lord, drawing near to the Lord. Ũhoro wa gũkuhĩrĩria Jehovah. Ithuĩ aingĩ tũrĩ aciari, na harĩ hĩndĩ hakinya gũkera mwana ũkahaha. Mwana akwĩra ndĩkĩrĩ nyũmba, amwĩra aca ũka ũikare haha. Ti atĩ ti mwana, na ti atĩ nja ya nyũmba, no harĩ ũndũ ũiguaga mwana nĩ akũraihĩrĩirie, ũkamũgũthũkĩra ndarakũigua, ũkamwĩra nĩ ingĩenda ũnguhĩrĩrie. Mũthenya wa ũmũthĩ Roho wa Ngai arenda gũtwarĩria ũhoro wa kũmũkuhĩrĩria. Jakubu 4 Jakubu 4 muhari wa 4. Jakubu 4 muhari wa 4. Drawing near to the Lord, gũkuhĩrĩria Jehovah. Inyuĩ atharania aya, kaĩ mũtoĩ atĩ kũiguana na maũndũ ma gũkũ thĩ nĩkuo kũgĩa ũthũ na Ngai. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, mũndũ o wothe wendaga kũiguana na maũndũ ma gũkũ thĩ nĩ etuaga thũ ya Ngai. Jakubu nĩ James. James 4:4. Aya. Inyuĩ atharania aya, verse 4, kaĩ mũtoĩ atĩ kũiguana na maũndũ ma gũkũ thĩ nĩkuo kũgĩa ũthũ na Ngai. Ingĩenda wĩcirie nĩ Jakubu ararĩria. Nĩ andũ ahonoku kana nĩ andũ matarĩ ahonoku? Nĩ andũ ahonoku. Aramera inyuĩ itharia ici, kaĩ mũtoĩ rĩrĩa mũkwenda kũiguana na thĩ, friendship with the world is enmity with God. Na akoiga atĩ verse 5, kana hihi mũkwĩgereria atĩ maandĩko maragia mohoro ma tũhũ, anga roho ũrĩa Ngai atũmire ũtũũre thĩinĩ witũ nĩ wĩriragĩria ũkĩiguaga ũiru. There is the Spirit of God in us that is jealous. That is jealous rĩrĩa ona ũrĩa tũkuhĩrĩirie maũndũ ma thĩ.
iria ona uria tutengeranirie na maundu ma thi, riria ona uria twendire kwendwo na kugia urata na thi, ati the spirit who dwells in us yearns jealously. He yearns jealously. Na umenye maundu maria Israeli yageragira, macio nimo maundu riu maria kanitha ogeragira. Na niho twerwo ni brother Kamau ati ni wega andu meamuranie na thi, tondu riria mwaki uroka gucina andu aria thu cia Ngai, kuri andu a Ngai me kuu thiini macinanagwo hamwe naguo, ni tondu matire mekira mihaka yao na thi. Muru na mwere ithe witu Ngai akimera, I am a jealous God. Na akimera ndikwenda munyitanie na nduriri cia guku thi, ndikwenda muhikithanie ciana cianyu kuu, ndikwenda muheane ciana cianyu ihikio kuu, nigetha mutuike andu akwa kuna. Amen. Bwana asifiwe. Andu ngwenda guthie Roho Mutheru ajira nyambe ndige. Verse 6. Indi ni wega wake uheanaga o makiria, nikio maandiko mekuga atiri, he gives more grace, but he gives more grace. Ni undu ucio maandiko mekuga atiri, Ngai ni areganaga na aria etii. Na koguo riria mundu arenda kumenyana na kwendwo ni thi na kwendana na thi, ni mwitio ukoragwo kimutongoria. Ni ekwenda kwambarario maitho-ini ma andu, ni ekwenda kugia ritwa riega maitho-ini ma andu. Aroiga God resists the proud. God resists the proud. Amen. God resists the proud. Thiini witu no kugie na muri wa mwitio. Tukienda kumenywo na kwendwo na kwambarario na gutugirio ni thi. Tukienda maragie maundu maitu mega, moigage uria ithui tutahana honokia aria angi, tutire too strict, tutire too spiritual. Ithui ri ona tungithie nao ri tutionekaga matiguaga matari na thayo. Yeah? Ithui ri ona no matwite baby shower yao, ithui ona no matwite baratha yao, ni tondu kihonoko gitu ri ti giki kiorimu. No aroiga ucio ni mwitio ukoragwo thiini wa andu, ni tondu marenda kuregana na Ngai, marenda kwendwo ni thi, na they are resisting the yearning of the Holy Spirit. There is a jealousy in God. Endaga we utuike wake. Endaga we utuike wake completely. Aroiga God will resist the proud. Mathani twagocwo tondu thiini wa ngoro ya mundu ni hari kwenda kwendwo ni mundu ta Joe Biden agagwitaga kana Ruto, nigetha mukaragia no kera andu nie ni twaragia na munene, nie ni njaragia guku, ona wona ndi muhunjia ona andu athe ni manyendete muno, ona wona ndi muhonoku nie ona andu aguku itura no manyende muno. No Ngai akoiga there is the spirit in you that yearns jealously. Ndĩrenda ũtuĩke wakwa kũna ũtigane na ũhoro wa thĩ. Kwendwo nĩ thĩ nĩ ũthũ kũrĩ Ngai. Kwendwo nĩ thĩ rĩrĩa ũraganwo na ũkagocwo nĩ thĩ, ũguo nĩguo ũkoragwo ũkĩraihĩrĩria Ngai. Na Ngai arameta itharia nĩ tondũ they have been unfaithful to the first love ĩrĩa ya Jesu Kristo. Akiuga atĩrĩrĩ, reke tũcokere verse 6. Ĩndĩ nĩ wega wake aheanaga o makĩria, nĩkĩo maandĩko mekuga atĩrĩ, Ngai nĩ areganaga na arĩa etĩĩi, no arĩa menyihĩtie nĩo aheaga wega wake. Verse 7. Nĩ ũndũ ũcio athĩkagai nĩ Ngai
reganai na mũcukani nake nĩ ekũmũũrĩra. Kwoguo there is number 1 to submit kwĩ Ngai, number 2 we resist the devil. We submit to God. Twĩtĩkĩre biũ Ngai atuĩke nĩwe our head. Twĩtĩkĩre atĩ Ngai atuĩke nĩwe ũrĩtwathaga. We submit to God and we resist the devil. Tondũ thĩ na system ya thĩ ĩkoragwo ĩgĩtongorio nĩ Shaitani. Na koiga atĩrĩrĩ, tweka ũguo Shaitani nĩekũtũũrĩra. Verse 8, kuhĩrĩriai Ngai nake nĩekũmũkuhĩrĩria inyuĩ. Kuhĩrĩriai Ngai nake nĩekũmũkuhĩrĩria inyuĩ. Again, araria na andũ mahonokete. Araria na andũ marĩ a Ngai kĩambĩrĩria, no nĩ maraihĩrĩirie Ngai, nĩ moimĩte mĩhaka-inĩ, makenyitithania na makehikithania gwĩ thĩ. Akamera cokererai Ngai, kuhĩrĩriai Ngai nake nĩekũmũkuhĩrĩria. Tondũ rĩrĩa mwamũraihĩrĩirie, onake nĩamũraihĩrĩirie. Akiuga atĩrĩrĩ, wĩthambei moko manyu inyuĩ ehia. And so we submit, we resist the devil, we draw near. Koguo tũgũsubmiti ngoro, tũregane na Shaitani, na physically tũkuhĩrĩrie Ngai nake nĩegũtũkuhĩrĩria. Na agacoka koiga atĩrĩrĩ, cleanse your hands. Twĩtherie kũrĩa guothe twĩhakĩte gĩko. Gũtheria moko-rĩ nĩ gwĩthamba ũrĩa Pilato ethambire. Twĩthambe thĩ, tweheranĩre na thĩ. Tweheranĩre na thĩ. Na Ngai nĩ watha nyingĩ mũno. It doesn't matter ũkoretwo nja how long, ũmũthĩ no wĩthambe thĩ. No ũtigane na thĩ, akoiga atĩ na nani nĩ ngũmwamũkĩra. Wĩthambei moko manyu inyuĩ ehia, na mũtherie ngoro cianyu inyuĩ andũ a ngoro igĩrĩ. Inyuĩ andũ a ngoro igĩrĩ. And so this is the diagnosis. Diagnosis nĩ atĩ people have become ĩroiga atĩ double-minded. Gĩkũyũ kĩroiga double-hearted. Double-minded, atĩ aya nĩ andũ mendaga kũnyita Ngai on one side and they wanted to hold the world on the other side. They are double-hearted. They are double-minded people. Na andũ aya-rĩ, akoiga ũmũthĩ no mu make a decision ya gũtigana na thĩ na kũregana na Shaitani and to submit to God, na mwambĩrĩrie kũmũkuhĩrĩria nake nĩekũmũkuhĩrĩria. Mwĩthambe moko na mwĩtherie ngoro na mweka ũguo na mwoka kũrĩ we. When your heart is undivided, he will receive you. Remember, akiuga atĩrĩrĩ, atĩ twende Ngai witũ na ngoro citũ ciothe. Koguo mũtego wa Shaitani nĩwe wende Ngai no ti ngoro yothe. Ndwĩheanĩte kũrĩ we wothe. Harĩ o handũ wĩtigĩirie, harĩ o handũ kwenda gũkorwo we wĩ mũndũ wendetwo na ũmenyekaga nĩ andũ. No aroiga atĩ inyuĩ mũtuĩke andũ arĩa moyo tu no niĩ, na mũrĩ andũ akwa biũ. And so we have to deal with the divided heart, with the double-mindedness. Maandiko maroiga the double-minded person cannot receive anything from the Lord. Ngoro citũ, they can be divided. Na ngomoria andũ a media majaririe verse thĩinĩ wa Psalms yugaga unite my heart. Unite my heart to fear you. And then after that, tũgũthiĩ ũhoro wa gũkuhĩrĩria Jehova. Gũkuhĩrĩria Jehova, maandĩko maroiga atĩ Jakubu akĩiga atumia ake na akĩiga mĩbango yake othe mwena ũrĩa ũngĩ. Mwena rũĩ rwa Jabok,
Psalms 86 verse 11. Rega, teach me your way, O Lord. I will walk in your truth. Unite my heart to fear your name. Unite my heart. Koguo goro ya mudo no ikorwo cienyu ciemie na meige muno. You can have your heart scattered in so many places with your loyalty scattered in so many things. And a double-minded person is not going to receive anything from the Lord. Na koguo mwandiki wa thaburi akihoya Ngai, please unite my heart. Nĩndĩrona ngoro yakwa nĩtuĩkĩte double-minded. Nĩndĩrona ngoro yakwa nĩ yagagĩte. Nĩndĩrona ngoro yakwa mwena ũyũ ĩnyitĩire Ngai na mwena ũyũ ĩnyitĩire mbarathi. Mwena ũyũ ĩtigĩrĩte Ngai na mwena ũyũ ĩtigĩrĩte thirikari. Mwena ũyũ kwenda gũgwĩtigĩra na mwena ũyũ kwenda gwĩtigĩra ũrĩa andũ maroiga. Akoiga, unite my heart, yes, so I can fear you. Jesu akĩmũtigetigĩre andũ arĩa mangĩũraga ũmwĩrĩ tu. No mwĩtigĩre ũmwe ũrĩa ũragaga mwĩrĩ na ngoro na ciothe agacikia mwaki-inĩ wa tene na tene. Rĩu rĩ, ũhoro wa maũndũ ma matukũ ma tene, Chronicles, 2 Chronicles 15. Twambĩrĩrie verse 1. Na rĩrĩ, roho wa Ngai nĩ wakorire Azaria Odedi ũgĩkĩgĩa nake. Nake agĩkiumagara gatũngĩ Asa, akĩmwĩra atĩrĩrĩ Asa, ona inyuĩ a Juda inyuothe, ona Benjamini ta thikĩrĩriai. Jehova arĩikaraga hamwe na inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa ona inyuĩ mũikarĩte hamwe nake, na mũngĩmũrongoria nĩ mũrĩmuonaga, na mũngĩtigana nake rĩ, onake nĩ ekũmũtiga. While you are with him, he is with you. If you seek him, he will be found by you. But if you forsake him, he will also forsake you. Harĩ na rithe witũ nĩ wega kũririkanagio maũndũ maya. Na ũmenye chapter 14 ĩraria ũhoro wa King Asa na ũrĩa arũmĩrĩire Ngai na ngoro yake yothe. Ũrĩa arũmĩrĩire Ngai na ngoro yake yothe. No rĩu rĩ, King Asa rĩ, ndarĩkĩrĩirie wega. Tathiĩ verse 17. No rĩrĩ, matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru matiathengio kũu Isiraeli, no ona gũtuĩka ũguo rĩ, ngoro ya Asa yarĩ nginyanĩru matukũ make mothe. Nacio indo iria ithe amũrĩire Ngai agĩcitwara nyũmba-inĩ ya Ngai thĩinĩ, hamwe na indo iria amũrĩire Ngai we mwene, nacio ciarĩ betha na thahabu na indo ingĩ. No rĩrĩ, kũu gũtigana gũcoka kũgĩa mbara nginya mwaka wa 35 ĩrĩa Asa athamakire. Koguo Asa for 35 years ngoro yake yarũmĩrĩire Ngai wholeheartedly. For 35 years akĩrongoria Ngai, akĩmatha ũthiũ wa Ngai, akĩmatha hinya wa Ngai, akĩmatha guoko kwa Ngai, agĩcarania na Ngai wholeheartedly. Until 35 years later. Dini andũ igana mahikanĩtie kana makahika 35 years. No kũrerwo Asa atonyire ũthamaki-inĩ na akĩrũmĩrĩra Ngai wholeheartedly. No chapter 16
Ikonania uria Asa athukirie maundu. Na riri mwaka wa 36 iria Asa thamakite ri, Baasha muthamaki wa Israeli akiambata akahurane na Juda, nake agiakithia Rama nigetha ndarekareke mundu ona umwe oime Juda akinye bururi wake, ona kana mundu wa kuu gwake akinye he Asa muthamaki wa Juda. Hindi iyo Asa agikiruta fedha ona thahabu muthithu-ini wa indo cia bata cia kuu nyumba ya Jehova ona cia nyumba ya muthamaki. Urende ndonyite ri, oya muhothi handu anengere Ngai, aratunya Ngai muhothi atware kundu kungi. Aruta indo nyumba-ini ya Jehova, aruta indo nyumba-ini ya Jehova nigetha atware kungi. Akiuga atiriri, agicitwarithia he Beni-Hadadi muthamaki wa Suriata uria watũire Dameski, akimwira, niĩ nawe twĩ kĩrĩkanĩro gĩa atĩ tũgĩe na ũiguano o ta ũrĩa baba na thoguo marĩ nakĩo. Ta rora betha ona thahabu ici ndakũrehithĩria, rĩu gĩthiĩ ũgathũkie kĩrĩkanĩro gĩaku na Baasha muthamaki wa Isiraeli kĩa ũiguithanio nigetha anjeherere. Nake Beni-Hadadi agĩtĩkĩra ũhoro wa Asa muthamaki, akĩrekiana nĩ mbũtũ ciake na makamahure matũũra ma Isiraeli. Nao makĩhũra Ijoni na Dani na Belimaimu ona matũũra mothe ma Naftali marĩa maigagwo indo. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Baasha aiguire ũhoro ũcio agĩtiga gwakithia Rama, wĩra ũcio wake ũgĩtiganwo naguo. Koguo rĩ, mũndũ ũyũ ũtũire arũmĩrĩire Ngai 35 years nĩ akinya handũ koimĩra kĩũndũ kĩnene na arigicĩrio nĩ thũ. No handũ aete Jehova rĩ, na tũrerwo verse chapter 14 ũrĩa ehokire Ngai na Ngai akĩmũrũmĩrĩra ihinda rĩrĩ, agĩthiĩ akĩruta indo hekarũ-inĩ, akiuga ndigũcoka kũheana taithi, ndigũcoka kũheana mũhothi, akĩcioya agĩcineana kũrĩ andũ a gũkũ thĩ. Akĩra mũthamaki wetagwo Beni-Hadadi, ũka ũndeithie kũrĩ thũ ciakwa. The worst thing is that he actually succeeded. The worst thing is that mifango yake ya meciria ma ũmũndũ ĩgĩsucceed, ngoro yake ĩgĩatũka, na hau yatũkire succeed nĩho ngoro yake yadecidire niĩ Ngai nĩ twatigana. Verse 7. Na rĩrĩ, ihinda rĩu Hanani ũrĩa muoni maũndũ agĩthiĩ he Asa, ũyũ nĩ mũnabii, muthamaki wa Juda, akĩmwĩra atĩrĩ, tondũ wĩhokete muthamaki wa Suriata ũkaga kwĩhoka Jehova Ngai waku, nĩkĩo mbũtũ cia ita cia ita muthamaki wa Suriata ciahonoka cioima moko-inĩ maku. Andũ arĩa ũrehokaga nĩo Ngai arenda kũneana moko-inĩ maku. Andũ acio nĩo Ngai arenda kũhonokia. Andũ acio nĩo Ngai arenda kũgarũra mĩoyo yao ĩtuĩke ya ũthamaki. But because you have trusted in them, then God niagũponyoa, niagũtua where you will not get your victory. Verse 8. Githĩ Akushi na Alubi matiarĩ mbũtũ nene ya ita ĩna ngari, ona andũ megũthiĩ mahaicĩte mbarathi aingĩ mũno. No rĩrĩ, tondũ wa ũrĩa wehokete Jehova hĩndĩ ĩyo nĩ amarekereirie na akĩmaneana moko-inĩ maku. Kaĩ ũĩ Ngai ndoĩ mawĩra maku? Kaĩ ũĩ Ngai ndoĩ mbara iria anakũrũĩrĩra? Kaĩ ũĩ Ngai nĩ ariganĩirwo kũrĩa guothe anakũhotora, kũrĩa guothe anakũhatũra, kũrĩa guothe anakũruta, mbara ciothe kaĩ ũĩ nĩ ariganĩirwo? Na arenda onawe ndũkariganĩrwo, atĩ rĩrĩa wathiũrũrũkĩirio nĩ thũ, ririkana Asa arĩ mũthamaki mwega na thũ ĩkĩmũrigicĩria. Koguo ũkorwo wĩ mũndũ mũthingu ti kuga atĩ ndũkarigicĩrio nĩ mbara. No Ngai arenda hĩndĩ warigicĩrio nĩ mbara rĩ, ngoro yaku ndĩgatũke. That your heart continue to be singular towards God. Uge o ũrĩa Ngai wandũĩrĩre kũrĩ acio angĩ, noguo ũkũndũĩrĩra oneno. Ndikweheria maitho makwa, ndikweheria ngoro yakwa kũrĩ Ngai, ndĩmĩneane kũrĩ andũ a gũkũ thĩ.
Verse 9. Nĩgũkorwo Jehova orũragia maitho kũndũ guothe thĩ yothe, akĩonania atĩ ena hinya mũno wa gũteithia andũ arĩa mamũrũmagĩrĩra na ngoro yao yothe. Ngai aracaria maitho make marorũra thĩinĩ wa thĩ yothe, agĩcaria andũ arĩa mamũrũmagĩrĩra na ngoro yao yothe. Atĩ mũndũ ũcio ndehocetie kũrĩ Misiri, mũndũ ũcio ndehokete Babyloni, mũndũ ũcio ndehokete mbara cia ita, ngari cia mbara cia ita, ehokete Jehova with their whole heart. Unite my heart. Unite my heart, that I may fear your name. Draw near to the Lord. Umuthi, you can draw near to him. Na kũrĩ o, ono mũthĩ mekũhana Asa. Verse 10, hĩndĩ ĩyo Asa, no ndikatwerwo Jakubu mũtwe nyihie, mũndũ enyihie, nethambe moko, na aregane na Shaitani. Asa tigwekire. Hĩndĩ ĩyo Asa agĩkĩrakarĩra mũndũ ũcio muoni maũndũ mũno. Akĩrakarĩra ndungata ya Ngai ĩyo yamwarĩria maũndũ macio mũno. Akĩmũikithia nyũmba ya korokoro, nĩgũkorwo nĩarakarĩtio nĩwe mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ningĩ Asa akĩhinyĩrĩria andũ amwe angĩ matukũ oro macio. This is after 35 years of faithfulness. This is after 35 years of following God wholeheartedly. Verse 11, atĩrĩrĩ, ciĩko cia Asa cia mbere ona cia kũrigĩrĩria rĩ, nĩciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa athamaki a Juda na Israeli. Verse 12, na rĩrĩ mwaka wa 39, this is the 39th year, 4 years after he drifted. Akorirwo athamakĩte nĩarwarire magũrũ, naguo mũrimũ ũcio wake ũkĩmũnenehera mũno. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo arwarĩte, ndaigana kũrongoria Jehova. Koguo ona mũrimũ ũyũ warĩ o grace ya Ngai, kuona kana mũndũ ũyũ nĩekwĩnyihia, kana mũndũ ũyũ nĩekwĩtheria moko, kana mũndũ nĩegwĩthamba ngoro, kana mũndũ nĩekũgarũrũka. Arĩ na rĩitho itũ rĩmwe nĩtũhũragwo mũcamio nĩ Jehova. After 35 years, Ngai aroiga narĩ korwo mũndũ ũyũ akĩrigĩrĩria nĩakarigĩrĩria wega. Akĩtuĩka mũrwaru magũrũ, na akĩtuĩka mũrwaru mũrimũ mũnene, yet in his disease, he did not seek the Lord, but the physicians. Amen. Kwenda kũhũrwo nĩ mandagĩtarĩ, koguo reke tũthiĩ na mbere. Ndacaririe Jehova. Verse 12, here in verse 12. Athiaga kũrĩ athondekani, nake Asa agĩkoma hamwe na maithe. So there is always the end of mercy. Rĩu harĩa ngoro citũ ciatũkĩte rĩ, ikererekera kũrĩ maũndũ ma gũkũ thĩ, ikehoka mbeca, ikehoka ũũgĩ wa andũ, ikehoka maũndũ ma gũkũ thĩ rĩ, reke cirũngame, reke tũtuĩke andũ a kũrũngĩrĩra harĩ Jehova. Jakubu rĩrĩa atengeretio nĩ Labani na thutha, na mbere kwarĩ Esau, andũ mendaga kũmũraga. Harĩ hĩndĩ Jakubu aigire family yake mwena ũrĩa ũngĩ wa rũĩ, agĩcoka mwena ũyũ akĩrũa na Ngai. There is the cry of God even this morning. There is a cry of God. Tondũ rĩmwe nĩ tũiguaga twĩ arrogant, nĩ tondũ nĩ thiĩte 35 years. Niĩ ndĩhonokete 35 years. Niĩ ndingĩenyenya. Niĩ nĩ njũĩ maũndũ maingĩ mũno. No korwo 35 years wacoka all the way
to 0. Na no korwo thiete 4 years thini wa arrogance na nĩ tondũ wa mĩrimũ ya magũrũ wĩnyihirie Jehova. Humble yourself therefore before the Lord and he will lift you up because he resists the proud. Mũrĩ mwere ithe tũgũtire experience thĩinĩ wa Ngai. Gũtire experience o mũthenya his mercies are new every morning. Na mũndũ ũrĩa mwaganu 35 years angĩgarũrũka ũmũthĩ waganu wake nĩ wariganĩra. Na mũndũ ũrĩa mũthingu angĩgarũrũka ũmũthĩ ũthingu wake nĩ wariganĩra. Na koguo ũhonoki wa 35 years ndũngĩgũteithia hĩndĩ ya kũhutatĩra Jehova. Ũmũthĩ nĩ aratwĩta to make sure ngoro citũ they are united towards him. That our hearts are united towards him. We draw near to him. Na kũmũkuhĩrĩria nĩ kũrĩ na maũndũ macio twerwo. To submit to the Lord, to resist the devil, to draw near to God, na twambate kĩrĩma-inĩ. Gũtirĩ mũndũ tabataraga kwambata kĩrĩma-inĩ. Musa akĩambata kĩrĩma-inĩ, Elijah akĩambata kĩrĩma-inĩ, Jesu akĩambata kĩrĩma-inĩ. Na harĩ handũ you have now to go up. Wĩre Ngai nĩ ngwenda gũcokerera maũndũ marĩa ndekaga. Nĩ ngwenda gũcokerera harĩa ngoro yakwa it was completely united towards you. Erire Saũlũ atĩrĩrĩ, rĩrĩa warĩ mũnini maitho-inĩ maku-rĩ, ithe ti niĩ ndakũrutire kũrĩa werũ-inĩ na ngĩkũhe ũthamaki. When you are small in your eyes. Na rĩmwe tũtuĩkaga so big in our own eyes. Tukariganĩrwo nĩ Jehova twambararĩtie, nĩ Jehova tũhete indo icio ciothe, nĩ Jehova tũhete madigiri, nĩ Jehova tũhete manyũmba, nĩwe tũrathimĩte. Sometimes nĩ tũkoragwo twĩambararĩtie mũno, and he will resist the proud. Hallelujah. Na tweka ũguo-rĩ, akoiga wona mwethamba moko na mwetheria ngoro na niĩ nĩ ngũmũkuhĩrĩria o ta ũrĩa ndarĩ na inyuĩ kĩambĩrĩria no gũgũkorwo na inyuĩ ona kĩrĩkĩrĩro-inĩ. Twĩthuthurie ngoro tuone kana ngoro citũ they have become divided in our loyalty. They have become divided in our faithfulness. Nigetha tumucokerere. Nigetha tucokerere Jehova. Eke tuinamie mothiũ maitũ. Our thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, we niwe wendete atĩ andũ aku marĩkĩrĩrie wega. Na we ti gĩkeno gĩaku andũ ehia magĩkua ona arĩa magũtungatĩire makĩremwo nĩ kũrĩkia. Ndahoera ndungata ciaku kiugo gĩaku kĩu kĩhana rũhiũ rwa njora, kĩu kĩhana nyundo ĩhũraga mahiga na ĩkamatũranga, gĩthiĩ na mbere na gwatũranga kũrĩa guothe ngoro citũ igĩte na division, nigetha we become united to follow you. Ririkana mĩhĩtwa twana kwĩhĩtĩra, ririkana harĩa twambanĩrĩirie nawe. Ngai witũ ona ithuĩ tũme ngoro citũ iririkane nigetha icokerere hau. Rĩrĩa twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ na magerio, rĩrĩa twathiũrũrũkĩrio nĩ maũndũ maritũ, we Ngai twahoya ngoro citũ itikanahutate kuma harĩ we. Tũtũũre tũgũkuhĩrĩirie, tũtũũre tũgũcũthĩrĩirie, tũtũũre tũkwĩhokete na tũgwetereire nigetha rĩĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩgocagwo. Na tũgĩkorwo harĩ mũndũ ona ũmwe witũ ũkwehereire, Mwathani ndahoya ngoro citũ ũtũme icoke kũrĩ we. Ũrogocwo na ũroneneha ithe witũ. May our loyalty forever be to the Lamb and to the Almighty God. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru
iroge na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Amen. May the Almighty God bless you. Ngai amũhe wiki ĩno hotani na wendo wake mũnene na ũũgĩ itwaranage hamwe na inyuĩ. Amen.